Mwaka wa 2023 ni urarituheire ya Kenya na gikiro kinene amu kuringana na uthuthuria uria urarekereirio ni kambuni ya Tifa kiumia-ini giki uronanirie ati gicunjĩ kia 47 harĩ igana kia Kenya ni marahinyĩrĩrĩkire ni ngarama ya iguru ya mũtũrĩre kuringithania na mwaka wa 2022. Na kuringana na ataramu wa maundu ma kiwonjoria ona sekta nyingĩ iria cinyitagĩrĩra utonga wa bũrũri citineka wega. Rũhonge rwa uigithia wa kĩmbeca kana shares arĩ rumwe rwa iria cirahinyĩrĩrĩkire na gĩkĩro kĩnene. Bei ya shares nĩ harũrũkĩte mwaka ũcio kuma kĩambĩrĩria nginya thaa ici na gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana. Ũguo nĩ kuonania sekta ya investment ndĩkĩte wega ta ũrĩa ĩngĩetereirwo ĩke mwaka kĩambĩrĩria. Ũritũ ũyũ wa kĩwonjoria ũkoretwo ũikarĩire nginya thirikari na minista wa kĩgĩna Profesa Njũgũna Ndung'u nĩerĩgĩte kũhithũria ũritũ wa kĩmbeca ũrĩa thirikari ĩrĩ naguo o nginyagia gũkorwo atĩ mĩcara ya aruti wĩra mũingĩ nĩ ĩracerithĩrio, no ningĩ thirikari no ĩkoretwo ĩgĩtetera na gũkuruhania kũhagũka kwa wonjoria na wathani wa thirikari ĩrĩa ĩrarĩ ho na mũno nĩ ũndũ wa ngombo iria bũrũri ĩrĩ naguo. Na maũndũ maingĩ no makoretwo magĩthiĩ na mbere. Rimwe gugakorwo kwina mbura itarĩ njiganu, gugakorwo kwina maundu maratuma production kana uhoro wa indo kurutwo thĩinĩ wa maundu-inĩ maitũ gakorwo itarĩ ũrĩa ibatarĩte gũkinyanĩra. Na twathikĩrĩria President Ruto language ĩrĩa araria nĩ language ĩrĩa andũ metagwo IMF na andũ metagwo World Bank mangĩenda kũigua. Want to believe nĩ kũrĩ na mechanism, nĩ kũrĩ na policy thirikari ĩrekĩra nĩgetha inflation ĩkoya thĩ na disposable income ĩongerereke mĩhuko-inĩ ya andũ. Kũringana na Moses Kang'ethe ũrĩa nĩ mũtaramu wa maũndũ ma kĩwonjoria kuma kambuni-inĩ ya Britam, rũhonge rwa kũheana motungata matiganĩte rũrĩa rwagũthĩtwo igũtha rĩnene hĩndĩ ya kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19 nĩ rwambĩrĩirie kwĩyũkĩrĩria. Kwa mũhiano arĩ nĩ rũhonge rwa ũgendi na mĩkawa rũrĩa rũnyitagĩrĩra ũtonga wa bũrũri na gĩcunjĩ kĩa 8.8 harĩ igana. Sector ĩyo yarĩ thĩ mũno, especially tourism na andũ arĩa maroka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, the hotel sector, no rĩu thaa ici nĩ yambatĩrĩte mũno, gwakorwo kwĩna conferences nyingĩ, gwakorwo kwĩna ageni aingĩ mũno maroka thĩinĩ wa bũrũri. Economy ya bũrũri ũyũ rĩ kũratuĩka on average ũrorete mĩeri yothe kuma rĩrĩa thirikari yoire ya Kenya Kwanza nginyagia hau average of 5%. Rũhonge rwa mĩgũnda na waki wa nyũmba onaruo no rũrerĩkana gũkorwo rũgeretie kũnyitĩrĩra ũtonga wa bũrũri ona thengia wa gũkorwo nĩ rũmwe rwa iria cihutĩtio nĩ mogarũrũku na mĩtaratara ĩtiganĩte ĩrĩa gathĩkĩtwo nĩ thirikari mwaka ũyũ. Tukoretwo twi affected mũno nĩ economy ũyũ ĩrathiĩ na mbere na kuongerera maũndũ, tondũ ona taxation citũ nĩ itũmĩte kũgĩe tuongererwo mbia nyingĩ mũno. Koguo no nyende mwena witũ ko nĩ ũhũthahũthio tumenyeke ithuĩ nĩ ithuĩ participate mwena witũ koguo magoti matige kuongererwo. There is a way or the government will expand and become a producing economy nigetha andũ aya mũrarĩhia magoti rĩ onao maheo income base yao yandandũrwo, makĩrĩha magoti matikũigua mahinyĩrĩrĩkĩire. Mĩrũrũngano ĩrĩa yatabanirio nĩ ngwatanĩro ya Azimio mbere ya mĩario ya ũiguano yambĩkĩtwo ũndũ ũmwe na mbura nene ĩrĩa ĩracũngĩrĩirie mĩiyũro matũũra-inĩ maingĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maranyitĩra itemi rĩnene harĩ kũhagũra wonjoria wa bũrũri. Biacara yagagĩra rĩrĩa kwĩna thayũ, gũtarĩ na ũndũ ũragiria biacara ĩkinyanĩre. Na thayũ to nginya thayũ wa gũkorwo wa gĩsiasa, nĩ thayũ nginya wa kĩ-health. Ta rĩu rĩrĩa kũrarĩ na COVID, biacara itirarutĩka ũrĩa ibatarĩte kũrutĩka. Matũũra maingĩ ma bũrũri ũyũ nĩ marahotire kũruta irio, so issue ya irio ndĩgũkorwo nene, koguo nĩ tũkũ-expect commodities cicoke thĩ. Na kũrora mwaka wa 2024, ataramu marĩ na ũtaaro ngũrani kũrĩ a Kenya, amwe makiuga nĩ ihinda rĩa kũgatha mũcibi na gweterera thirikari ĩrutithie wĩra mĩtaratara mĩerũ ĩrĩa ĩrehete, no kũrĩ ona mwĩhoko wa atĩ mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ nĩ makoretwo magĩetha njĩra cia kũhũthia ngarama ya mũtũrĩre. President nĩ araugire nĩ ebangĩte ũrĩa ekũhota kũrĩha mathirĩ ma bũrũri. Ũguo tũkĩrora thĩinĩ wa market na ũrĩa tũroragwo nĩ mabũrũri marĩa mangĩ, tũrona mwaka ũrĩa ũkĩte ũgũkorwo wĩ mwaka mwegega gũkĩra ũyũ. 2024 nĩ ya ku-adapt maũndũ marĩa andũ mahinyĩrĩirio mwaka ũyũ, kũrĩha maguta goro, gwĩka atĩa indo ici ciothe igĩte goro,
andu mekwa-adapt 2024. Arora 2024 uri mwaka uria tukwenda kuona thirikari ni yaheana policies igukorwo iri favorable, ni yaheana policies igukorwo iki-address cost of living na ikikinyira andu aria a mashinani. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangũnjiri.